na riu ria ngoretwo ngikara tondu muturire no nginya uthie na mbere bingo ndi mathina ni macio mothe ni no nyimbo ciokaga ngiandikaga ndo nginya nguo ya gwikira nginya iratu no nyimbo ciukire nginya ni ndonaga karamu nguga ndi misi andiki ndandika ciake ndainira u ngikara uguo na muthenya umwe utuku ni ndaiguire nderwa atiriri ii wimbo utaimba ngiuga aca ngiuga riu ndiraina na kuriu wira wa mjengo na mathina maya nimo ndiraina namo no ni ndaigua mugambo uranjira si vita ile ilikuwa imeisha mbara ile rari hoye riu ni thirite riu ni na ngikiganira na mugambo wa ngai yake ndongorio wega ngithi na ngiruta rwimbo challenge yokeire riri mwiroreri wa Baruthi TV ni wake inae na ni urenda kuthi kuina mbere ya andu taru ni ndirikanaga bingo ndetitwo kuina kundu Karatina kundu kwari na kithomo kinene muno no riu ndi mbere ya andu ndigirwo rimwe furu yarengeka ngirigwa atiriri yangikorwo thiini wa congregation ino ku mundu ndakobire to ni njigagwa andu acio ndakombete aingi ni matiganie na athuri yao angi ni marwarire pressure ni uria matengerirwo ni maciaro macio uria maciarire aria manjainire taru ma pastor acio matiganite na atumia o makanitha makithingitha pastor wa mbere na pastor wa keri ona korwo mathire nginya gwitu mucii kuthia ati gukora aciari akwa ria mathire magikora matharite ngonia hau no kurwara rwarite ona ndenginya ndawa kimera atiriri riu inyuiri tondu muragiuka na murakiuga ati muiretu wakwa na mbia cianyu ri nie tiga muiretu ndabeanire nindi ndona mundu acokete guku ringi muroka kuoya muendo magicokoro kona magikora mutumia ucio ni murwaru riu ni so riu mbere ndungihota uthia kwanyu ati ni uthia kwanyu ko bingo ya thiguku ciana tonira kiuga ni irenda kuthi kuona nyina na mwanake mari urata na nyina muno na ni aruga ne warakienda kuinuka ngerwa nyinukie ciana kagumo ndiande kunikire ndiande gumbira ndi nduthi na ndingithie muthenya ndiagotuko na ndakinya mami akanjira rucio kiroko tene nyina Joy uroke kuinuka andu matanokira uroke kuinuka tondu nuone iri waya makwa megukuna andu aya mitura ona bakuona ngukorwa aba kiroko andu aria matokire no meranire atiri ngoneka ku oke akorwo tondu ni kuonekaga murwe no athiaga iko ni kuonania ni ta muchezo turamathakira riu kiuria endo herere mundu individually mundu wothe wakombire nginya acio matiganire na ciakuru to mariri karia mami wakwa aciakuru ri ndigwiciria ko mutumia hau arutaga mbeci ria thukumaga aingi matumagirwo mbia ni ciana ciao kana kanyamu gake ke mugunda na kanyamu kau ke mugunda akorwo ni macani macio ri mwanake ni amugurire fertilizer ndukaraihie muno ni kwoguo ni ndonie ni ndamabitiria muno na no ko ni kio ruo rwakwa rwanenehire tondu mutumia mukuruma kiama kiu ngwirire Baruthi na mwiroreri wa Baruthi TV kiari kia atumia akuru na athuri akuru na marugamagirwo nginya ni borithi ni ndirikanaga ni twakorie borithi eri mena micinga kwoguo ni nyona ndamahitiirie muno angikorwo mami wakwa akwo ni ekurwara pressure ri ina wayo na utonginya iko ni makirwarire So mwiroreri wa Baruthi wa Thayu TV karibu sana thiini wa Baruthi wa Thayu channel muthenya wa umuthi tui haha City Park niho tuyagira thenema citu na tutanoya ni wega gucokeria ngatho ni urio tunyitite baru urio thiete na mbere na gutu support na ni turaka studio ya gukorwo tugikagira maundu maya handu ha guka guku mutito ni undu wa ringi ni kurire turaka studio ya kiriu studio thaka muno ngenda gutuika part and parcel ya studio yo kana gutu support no ukijaririe na ngai witu agikora thime muno muno makirie ni njui namba yakwa mwena yo ni 0798008008 0798008008 ungenda gutuika part and parcel muthenya rucio ni turambiriria
kana however Tuesday wiki ino turambiriria project ya Virginia nijo ni ugakorwo hamwe na ithui kana ni uko hamwe na ithui thafarini ino turambiriria Ngai tu akurathime ugikaguo na muthenya wa muthi ndikiri wiki twina Monicah kengwire Monicah ni umwe wa andu aria ingi maracaya na kou mehithite mararemwo ni kwiiturura tondu ni makombire maroni makiremwo ni kuriha ni mari na gitumi kire getuma makombe no aria makombire aria makombirwo ma gucokerio ringi ni mamukuire na uru kana na ewe hau ni magukuire na uru no nduri woka kumera kiria getumirio remwo ni kuriha thiri ucio Monicah akiri haha ni agutuhe macio mothe no mbere nda tukimenye background yake kuria ciarirwo githomo giake na ihenya tucoke tuingire horo-ini wake. Monicah, karibu sana geithia mwiroreri wa Barothi wa Thayu TV twire witagwo Monicah. Ndakugeithia muno mwiroreri wa Barothi TV na ni ndakena muno ni undu wa Ngai ni undu wa kumbe kanya gaka nyumite mwena wa Kirinyaga ngacoka ngarererwo kuu aciari akwa ni etagwo Mwangi na Benina na baba ni ari na atumia eri mami ucio ngetagwo Mamiana na twakire ciana nyingi tondu gwitu twari ciana kenda na teri uguo ni mahurukite ona ciari akwa thaa ici matiriho na ni ndagikurire uguo ni ndathomeire kundu gwetagwo Gicugu ni ndakwira twari na baba ari na atumia eri ni twari na mugunda wa Mwea Mucere-ini kuria Kiriko kundu gwetagwo Tebere bandu betagwa Jeriko ngiugo gwa andu ni maramenya bau niba na babetagwa Mwangi wa Mburia ni muthuri woikaine muno kou Mwangi wa Mburia ari murimi wa mucere na riu kuria ndakurire ni baria Gicugu bandu betagwa bandu bau kia Misiri bau na ni ndakithomere kou kia Misiri primary school na tumathina twingi tondu gwitu ni Rustborn na ndi Rustborn uguo ni ndagikorire riu ni bingo riu uboro uyu wa baba gukorwe na atumia eri ciana ni nenevire ni irathoma riu ni ndirekorire ngikura ndiari na mundu wa kunumbuia muno tondu nuona riu muciari ena maundu maingi no Ngai ni akindeithirie ngimenyana na Jesu Kristo ngituika wa kuhonoka ndi class 7 na riria ndahonokire ngiheana muturire wakwa ku Mwathani riu ndiacokire kumaka ringi ona ndona gute mundu aranumbuia ni ndakithomire ngikinya class 8 ndakinya class 8 ndiathire na mbere ni undu wa tumathina tou no ni ndamenyire muthenya umwe Ngai no ari ndeithia hihi no rikorona ndakia kuthoma ciana ciakwa ni igakithoma nduma hau ni ndathire ni ndoirwo ni muiritu twathomaga nake kanitha wetagwo Mbanzi wa Ngure ndeho ni ahurukirio ni Mwathani akiambia kunduta kothi ya gutuma nguo iria nditarikirie tondu ona irio niwe waheage ngiaria uguo andu akuria kwa Ngure wa Gacoki ni maramenya uguo ni maramenya uria Mbanzi anyitiriire nginya ati kiratathi bingo twerutaga gutuma na kiratathi kia mutu wa ngano ni atangurire ndiari nyone kindu na ria ndathomangire kosi ona mathina maingi ni gwakinyire bandu riu akinjira ai eke ngutware kwa my brother yake eho ona thaici etagwo Julius ndiuika ni ngukigweta maritwa mandu ndikwendaga kugweta maritwa mandu no ngwete Julius ni ndagitari akoragwo na chemist kuria Mbaricho thibitari etagwo Mbaricho chemist Julius muna mutumia waku ni ndakugeithia muno ni mwanyitirire muno tondu ndari o mwana munini na riria mwanyandikire ni ndokire ngikora mutumia waku agia kana na kwari na kana kaugeta kari kanenanene na ngitwika riu ni ndandikwo wira wa nyumba ni ngwirire gwitu ndari uria Rustborn gwitu kogu ni ndarira kana kangi na ndiri ndathambiria andu nguo ndiri ndona nyumba ya ihiga ndiri ndeka yani maundu maria ndakorire kuu ona ndarigirwo ni atia no ndonire Ngai muno tondu ndarutire wira kuu nginya riu ngiandika nguo guo ngiuma kuu ngithie kungi uguo nginya Ngai agiteithia ngiandikwo mucii umwe mucii ucio ni njugaga wari Destiny Connector wakwa toria ndandikirwo mucii ucio andu othe ni manjitikirire muno gwitagwo gwa Ikinya haria Kairici ngiaria uguo ni maramenya andu a Kairici ni manjui kuu ngiandikwo hau ni mutumia wetagwo nyina Mbambura wakwa Ngaire na ngicoka ningi ngithie kwa muirwe wake wetagwo nyina Nyaki ona riu ni mwarimu Mrs Munene ndakugeithia muno hari ori ni wanyitirire muno riu ndiro mwana hindi ndi ndiragimara bado tondu ona haria kuma 8 na guka kwandikwo guku kwa Julius na kuu ndandika nguo ndiro mwana bado ndiragimara
no andu acio nie Ngai ni andeithirie ndiwe ndarutaga wira atia no ni nyonaga ndarutaga wira ndiro kou Ngai ni aningeire kiama na ngigicemania na mwendwa wakwa muthuri uria uhikitie na tukihikania na mwiroreri wa Barothi TV ndenda gukwira ngwire ati ni ndatoririo wega to twagikire uhiki wa kanitha no kwa muthuri wakwa gutiari na hinya uguo muthuri wakwa ndari na hinya uguo twekire uhiki hau Mutira primary aria mwanjui ni moyo uguo na riu tukiambiriria muturire twithi muno ria twambirie muturire hau uguo ni ndathire thutha wa guikara ta mutumia ndakigeire nda ngirituha rita ria mbere na ngiko kwari na ihinda riritu muno tondu twambia muturire twithi muno na riria ndakinyiririe ihinda riakwa ria kuheo mwana ri tutiari mbeca cia kuthie thibitari ni ndathinire muno nginya gugikia muthuri wakwa akinjiraga atumia ni kwiyumiriria meyumagiria njikaze ni ona ndarigirwo ati ciana iria iciaragwo nyumba iciaragwo atia tondu nie biu ni ndaigua mwana ni kuma rauma ngahingiriria na ndakiumire gwakia rucini niguo nderie muthuri wakwa atengere kwa mutumia ungi murata witu etagwo nyina wa Karemi Ngai amurathime o haria ari to ni athire na akihe muthuri wakwa 500 tugitengera Karatina ria twakinyire Karatina ndagitari kunyonera okunene ni anjirire atiriri we ndungiciara mwana moyo riu nyitanirwo ni atumia eri no ni aracicitisa muno akuga we wa mucerithiria ku o ategugiciara mwana moyo ndaiguire taria urungeri gwatiriri kai hana atia kari ki aratuma njuge ati ndiguciara mwana moyo ni ndakigiginyanire muno tondu ona ndaingirio haria thiini ndiaciarire immediately no ndastrugglire muno nginya ngigia kana karia gacokire guciarwo gatiaririre no kari kamboi kega muno gatiaririre gagituika ni kanoga na ni gacokire gagikihuruka tukiinuka mucii twainuka ndiamenyaga ati mundu no agie nda ningi ringi ona ihenya ndathire ngi conceive ringi na ndeo etia survive uria ndacokire kwirwo ni ndagitari ati mwana ucio ndangira survive tondu uterus itirari igucoka nomo hau niho ndirenda gukwira mwiroreri wa Barothi TV ni ndambiririe kuigua maundu maingi muno andu mararia amwe makiuga ati ni ndandirarutire angi makiuga anga ndiekire uhiki mutheru ngiambiria kuigirirwa igenyo ciari nditu muno no macio matiakimakirie koguo ni undu wa uhoro ucio ndathaithire Ngai muno ngimwira hindi ingi watua kundathima ndathime tu na kana na uhe kana gakairitu karia gagatuma nie ndiganirwo ni maithori maya tondu ndera ya mbere ndakwira ndagite kana mwiroreri wa Barothi TV kana kau ndagite kari kahi na twagatuite ithe wao aya uyu ungi ndauma ndari ndiamenyire ari ki tondu ndiakoretwo ndathie scan na uyu ungi riu wa gatatu riu ni ndarigirwo atiriri riu baba witu ni akoretwo akua riu ngirigwo atiriri riu nguciara baba na ni muku riu ngira Ngai ni ukandathima na kairitu ungirandathima na kairitu ni ngamenya ni wangiria maithori na ni ngakena muno mwiroreri wa Barothi TV no ngwire Ngai ni aiguana agacokia tondu ndathire ngi conceive ndengi na ngikithie kugia mwana haria kirugo ya thibitari na ngigiciara kana kega no ndi hau uguo ngiciara riria ndagiikite muno ndi hau riria nie ndaiguire ndagia kana karira ri ni ndambiririe kuga mbu muno ngikena ngiina ngithiomi mandagitari makinjirorera makanjuragia atiriri wewe ni nini yo unapiga nduru hapa ati niki uratinda ukianirira riu ndarigagwa atiriri kamatane ndangene ni ndagia kana ndaigua ni karira karia kangi gatiaririre na ndahoete Ngai muno gaka ngugia ikarire na ndaigua ni karira koguo ni ndakenire muno na ngigoca Ngai ndaiguire ndakena gikeno nditangihota gutaririo no muthi kiria nikio hinya wakwa gikeno kiu ndakenire hau gitandaini kiu no muthi nikio kinguite no mwiroreri wa Barothi TV ndirakwira uguo niki ni tondu mwana ucio raigua ndagiire ri mwana ucio nie ndagitari umwe ni anjirire akinjira nyamaza ona kire umesa ngikirora kurora mwiroreri wa Barothi TV ri nie ndakorie mwana atukanite miromo agatuka pio no kari kana gathaka muno koguo ngimera atiri sasa hiyo ni nini hiyo si jambo simpona nimepata kasichana na kamelia we wachana muvalisheni nguo mutikahurithirie mwana heho hau
mucoke munjire mwana ni arwarire. Mwana ni wakwa kana ni atukanite kana ndatukite, mwana ni wakwa. Koguo ni gikeno gia kugia mwana kana karira kiu nikio giatuikire hinya wakwa, uria nditamenyire ati ni thabari ndakianjia tondu wondi ngima riu guti undu ungi wathiaga na mbere Kilugya 206. Wiki o yothe andu mokaga magoka kwirorera mwana tondu ni kweragwo atiriri twana ta tuu tuticiaragwo muno ni twana ria. Ria ndaigure mandagitari makiuga uguo ngiuga atiriri koguo basi nie ndiki wa mwanya muno. Angikorwo guticiaragwo twana ta tuu na nie ni ndaciara koguo nie ndi mwana wa mwanya muno. Na hau nditatuite ritwa ria mwana, mutumia umwe ni okire na akinjira atiriri twana ta tutu twendaga kuheo maritwa, anga maritwa ki? Ngimuria sasa unataka niite mtoto wanje? Akinjira mwite Joy, mwite Angel, ati tondu angels never die. Na ni mamwiroreri wa Baruthi TV ni ndagitire mwana wakwa ngimwita Angel, riu ndamwitire Joy Angel, ria gikuyetagwo Joy Angel wangu. Na kuma vau ni ndathire na mbere na wari rugano ruritu tondu riu mwana ndarionga iromo ici ciatukite ati ndangisack iria. Riu ni undu wa stress macio na kuona uria ndirerorerwo ni andu iria rikiura, ndiendire iria nyumite. Mami wa muthuri namo makimaka, ni mamakire muno tondu rita ria gathatu ningi ni maundu mariku maya warehe. Ndirikanaga mami wa muthuri uria twendanite nake umuthi okire akinjira atiri riu maya ni maundu mariku? Ngimuria mami tondu niki? Akinjira riu ici ciana maranga maundu makwanyu. Ngimwira mami aca, ona gwitu gutire maundu ta maya. Riu nie ni ndakithire na mbere kugeria gukamira kana gakwa iria, ngeria kuthaitha ndagitari ngimuria mwikaga mwana togoya atia? Mwana egugitinda akirira eroreirwo guku ni andu na mutiranjira kana ni iria ria ng'ombe kana tukigure ririku? Akinjira aca, mwana toyu ndendaga kuheo maria macio ma kugura, ukwiyumiriria umukamire iria tondu iria riu riaku ni urigatuma mwana uyu qualify kuthie theater. Ni ndakithire uguo ngikama iria riakwa na Ngai akindeithia muno mieri 6, na muthenya umwe riu ngithie kliniki o uguo cici cia mwana ni ndonire mwiritu mwari handu anjirorera kana gakwa ndaikara ngunikiire mwiroreri nie no nginya ndingiakunikiire mwana wakwa tondu wa riri riu mwana wakwa andu mona urona mundu ni agathayo arenda okurora. Riu nie ndaikara na kana gakwa ndigakunikiire aria andu akagumo ni moyo uguo ati mundu ni okaga nginya na iheo kuona mwana wakwa ngoya na wa insist ati no nginya wone mwana. Nie ndera mundu hapana, kama lazima uone mtoto werundi na vitu zako. Riu nie ni ndeyumiririe na kana gakwa na tugikarerwo wega, na nie ni ndonire ndigutinda hau ati mwana ni atukire iromo. Ndaigire wira, ndambiririe wira wa biashara tondu ndaiguaga Ngai ni andathimite na wira ucio wa biashara. Ngiambiriria biashara ya kwendia nguo. Customers ciakwa ni cinjui muno vau Kagumo town, haria ndaigite gatuka kari ka mbao, na ni manguragira muno na ni manyitirire na njira nene muno tondu ni wira ucio wakwa thutha wa mweri umwe, thutha wa mieri iri uguo ndari na favor ya Ngai muno tondu niu mwiroreri wa Baruthi TV nie ndiwe ni favor kiriku tondu ndaiguire andu makinjira atiriri ati ndutaga wira ngana ki, ni mahinya mariku. No ni ndonire atiriri ni undu wa nditena complain uhoro wa mwana tondu ni ndia complain ndagika ona imwe. Ndakamira mwana iria throughout, no turathie kwetha uteithio wa ma operation, akathie tukathondekwo ngoka nie ngaiga tuwira twakwa. Ona ni ndarutite tuwira twingi ngigakinya ni ndakinyirira wira wa kuiga wira wa nguo. Wira ucio wa nguo ni wathire ugikura muno, na ota mundu biashara riria iragikura nie ndiakionire riu no ndikimioere tubesa handu. Giteithio no murata akinjira atiriri kuna vandu kurabeanwa mbeca na guku ukatuthie tukarore. Mwiroreri wa Baruthi TV ni ndakithire tondu no ndakiendaga biashara yakwa ikure na ngivewa tubesa, na tubesa tu ndabewa ndokire ngiongerera wira na wira ukithi wega muno ukiambiria kuthie wega muno. No mbeca icio ndamba kuoerwo, mbeca icio ndambire kuoerwo ni muthuri wakwa gikundini kiao. Turoba gikundini ni ndokire ngigwa ni kurathondekanwa Kenyatta National Hospital ni andu aya free operation smile.
ngĩũka ngĩoya mwana wakwa na tũkĩthiĩ Kenyatta. Twathi Kenyatta nĩ twakorire atĩ mwana wakwa fairo ĩgĩtuĩka nĩ yakanjwo, ngĩrwo nĩ ndagĩtarĩ ũmwe akĩnjĩra ĩyo nĩ major operation. Ndiataũkĩtwo major operation nĩ kuga atĩa, no nĩ ndakĩmorire na makĩnjĩra atĩ kũu rĩ mokaga thikũ 3 kana 4 ciaingĩha mũno kũringana na donors arĩa merutĩire gũteithia ciana na andũ arĩa maroka gũthondekwo. Na niĩ case ĩyo yakwa rĩ nĩ ĩrabatarania kũrorwo kahora tondũ nĩ irima inene na mwana ekũbatara gũikaikara thibitarĩ. Rĩu ngĩkĩmera rĩu na basi ngĩaria na ndagĩtarĩ ũmwe ũrĩa warĩ wa magego tondũ mokaga mandagĩtarĩ ma mĩena yothe magĩũka kũ operate ciana. Kũna ndagĩtarĩ wa mwena wa gĩthũri, kũna ndagĩtarĩ wa magego, rĩu ngĩmwĩra atĩrĩ na tondũ kana gakwa ndirathondekerwo ndagĩtarĩ nĩ mũthũngũ tũraria o kĩthũngũ, ndiamenyire ũrĩa ndamwarĩirie gĩthũngũ. Ngĩmwĩra rĩu ndĩna igego rĩtũraga haha andũ arĩa mũnjũĩ niĩ ndatũraga na igego rĩrĩ mwĩtaga hũmi. Igego rĩu nĩrĩo ndaigua rĩkĩngia na tondũ nĩ ndamenyaga mũthenya ũmwe nĩ ngarũgama mbere ya andũ ngĩtungatĩra Ngai, ndaigua rĩkĩngia ngĩkĩra ndagĩtarĩ andute igego rĩu. Rĩrĩa ndathire kũrutwo igego rĩkĩgĩa na thĩna, kũu ndaikarire Kenyatta wiki ng'ima na nduka kũrĩa ũririkane mwĩroreri, nduka ndĩnatiga mũndũ ahingũrĩre, nĩ njoire mbeca ndĩna stock thĩinĩ na nĩ ndakoma Kenyatta. Kenyatta nĩ ndaikarire wiki 2 na Ngai nĩ ateithirie tondũ niĩ rĩu ndiagĩũkĩte kwĩrĩhĩra, ndokĩte na andũ a Operation Smile na andũ a Operation Smile nĩ mainũkire. Rĩu niĩ ndaikarire kũu ngĩrigithagia atĩrĩrĩ wokĩte waũ we wokĩte naũ. No Ngai nĩ ateithirie mũthenya ũmwe ndagĩtarĩ ũrĩa warũgamĩrĩire operation ĩyo akĩrwo kũrĩa kũna mũtumia watigarire ena kana na ti kana arathondekagĩrwo nĩwe ena thĩna. Athire kũu atana nĩ aruga atĩ okĩte na Operation Smile. Etagwo ndagĩtarĩ Doris, nĩ okire na akĩnyona na akĩthiĩ magĩkiria ũhoro wakwa na ngiuma ndiakĩrĩhire kĩndũ na ngiuma thibitarĩ. Rĩu ndacoka rĩ ngĩkora rĩu wĩra rĩ mbeca ciene tondũ ndĩrakĩendwo ndĩkĩrĩhe. Nĩwamenya mbeca cia wĩra ũkoretwo itegũ circulate. Nĩ hau nĩho rĩu hakarete thĩna. Nĩ ndagĩũkire mwĩroreri wa Barũthi TV ngĩrigwo rĩu ngwĩka atĩa. Ngĩũka nĩrĩo ndokire ngĩambĩrĩria o kwendia, nake mwene nyũmba ndiũĩ nĩ ndũ yamũnyitire. Akĩambĩrĩria kũnjĩra atĩ nyũmba ĩyo nĩ anyongerera mbeca. Nyina wa Cira harĩa arĩ nĩ aramenya ũguo ndĩraria. Akĩnjĩra rĩu we rĩ nyũmba ĩno rĩ nĩ kũna mũndũ arenda na mbeca ici. Ngĩmũria na nyuma thibitarĩ na hĩndĩ ndĩrokire thibitarĩ ona ndicokete wĩra biũ rĩ. Wakĩnjĩra nĩ ũranyongerera mbeca cia wĩra njĩke atĩa. Akĩnjĩra akorwo ndũkũhota rĩ kiume nyũmba yakwa. Ngĩgeria kũmũthaitha ndanjiguire. Kuma bau rĩ nĩo ndambĩrĩrie gũkuaga ngĩkiuma nduka yake nĩ ndaumire nduka ngĩambĩrĩria gũthiaga thoko ya Karatina, ngĩathiaga kwara ngui icio ndiendeirie kagumo thoko niĩ ndatwaraga Kĩrũgũya na Karatina. Na nĩwamenya rĩu nĩ nguo cia mbotiki wathiĩ kwara thĩ itingĩkinya mbei. Mwĩroreri wa Barũthi TV niĩ ndageragia gũcokanĩrĩria mbeca na mũthuri wakwa nĩwe wagĩtwaraga tondũ nĩwe woete gĩkundi-inĩ kĩao. Ndageragia gũcokanĩrĩria mbeca athiĩ atware niĩ ngaga nĩ ikaga biũ. Niĩ ndiamenyire nĩ atĩa kwathiĩ. Ngĩteretha kuma bau rĩu ngĩteretha. Mũtumia ũmwe akoragwo ndirenda rĩu kuma hau ndikwenda kũgweta andũ marĩtwa mũno, no kwĩ mũtumia ũmwe akoragwo na pharmacy kũu Kagumo na nĩ oĩkaine mũno. Nĩ aiguire ngumo andũ makĩaria atĩ ũrĩa ndĩraingatirwo nduka na ũrĩa ndĩrathiĩ na thoko, ũrĩa atĩ ndĩrathĩnire, ũrĩa ndĩrabarire na akĩndũmanĩra. Ndathiĩ akĩnjũria atĩrĩrĩ nĩkĩ gwathire. Ngĩmũbe rũgano ngĩmwĩra niĩ ndakomire thibitarĩ ndiĩte atĩ gũthondekerwo mwana ũrĩa wakwa no ndiathondekeirwo mwana nĩ ndakomire kuo na igego. Na ngĩũka niĩ ndĩrakorire mwene nyũmba nĩ arenda mbeca cia nyũmba na to ũguo wiki akĩnyongerera mbia. Waregire gũka kũnjĩra nĩkĩ? Ngĩmwĩra ndagĩtarĩ nĩwe niĩ tũtioyaine nawe na niĩ nĩ ndarigirwo rĩu ngwĩra ũ, rĩu ũkinyĩtie maũndũ kũ? Ngĩmwĩra niĩ ngoretwo ũguo ngĩthiũrũrũkia nguo ũguo na mathoko akĩnjĩra aca tondũ we ũndungata ya Ngai na nĩ ngũĩ na nĩ ndĩmũĩ mũna mũthuri waku mũthuri wakwa nĩ customer ba
tondu muthuri wakwa bingo yandikitwe thibitari ro bau Kagumo andu ni mamwe no ndenda kugweta mundu ritwa nie no andu ni mamwe aria manjui ni mamwe ni arutaga wira ku thibitari wa Kagumo ku thibitari private Kagumo riu koguo ni magiraga ndawa haria pharmacy iria riu mutumia ucio akinjira ndirenda guteithia utige kurura no uguo urorura muria ndagitari ukundeithia atia akinjira ikatiriri ugoka rucio riu ria ndathire ni anjirire ati ndina nyumba abai nyumba ino ri ndenda kumuve free muna muthuri guo mwikare ava ucoke tondu we ni nguyu Ngai ni akurathimagira biashara-ini ri ni njiguangite na andu uhoro waku na ni njiguite ati we wambia ri ni wikaga atia Ngai ni akurathimaga ucio niguo cunda uria njiguite na andu ndirenda nguve karumu karia wambiririe kwendia tuindo bau na wona wathii uguo ri Ngai ni egutuonia ni atia ngithi ngiaria na muthuri wakwa akinjira va nyumba kuoya no ya guikara tutikambe kuthama tondu naku kuria twari onakuo no nyumba twave tutiaripaga nyumba ya guikara koguo nie twaripaga nyumba ya wira na riu na gukorwo atiri na mabuthiro maya mangi riu ndagitari ndathire ngimwira nyumba tutikuoya ino ndeithia tukiwira ukwenda atia ngimwira niona capital nditakiri riu kaire uthiururukagia ukiendagia nguo kayari atia ngimwira riu icio niona ndari na roni ndiraripa na ona roni ni ruremereru akinjuria ukwenda atia ngimwira ndagitari ona thaici guti undu ndiramenya ndagitari agikinjira riu giki oguo yambe uruge cai guku chemist ngukuve wira wa murugage cai guku na mandamu uyu ukiuga ni kurugaruga cai ni tugukorwo tuona ni atia ni ndathire na mbere kuruga cai bau thutha wa wiki imwe ri ai ndagitari ndiwe ni ationire akiona ati nie no nyendie chemist to ndiwe ni ati akionire agiuka akinjira atiri na we ndakurora Ngai ni ndirona ndubati gukorwo ku uka aya ni megukuonia uria ndawa ciendagio aikorwo wi mundu mugi na aikorwo wi na roho mutheru thiini waku wi utashika haraka sana noguo ndagikire ni no akinjira ndiamba kuthambia ona ndarikia ngoka bau mbere ngathomithwa uboro wa ndawa ni ndakithire bau mbere na ngithomithwa na ngiambiria kwendia ndawa ririkana mwiroreri wa Baruthi TV vindi yo ndirona roni o ruria roni rutiri ruraribika no muthuri wakwa kiria araribwa kuria nikio riu arathia agatwara na niona ndacokire gwiciria ni aremereirwo no ndanjirire riu ngiambiriria kuthomithwa uboro wa ndawa na thutha wa thiku nini ngimenya no bingo yo ni kwanyitanagwo muno angikorwo ni uraruta wira ucio wa kwendia ndawa na nduri na marua ma mbundiri riu ndagitari muthenya umwe ni akorirwo ni andu makimuria mutumia uti uria urendagia nguo baria urite Mama Joy how comes ati ni waranyenderia ndawa ndagitari akimwira mutumia uyu ni mugi ohigite gukira nginya aria mathomeire makimwira atiri hai ni ndakimwitia ndawa na ndona akinyenderia akimwira ni uyu arakimenya wira tugigitigana uguo no muthenya ucio ndagitari ni anjitire na hau thiini akinjira ati we kwina thina tutingithie na mbere kwendia ndawa nawe abai tondu kuna andu maroka makuga ni makui mwendagia namo hai urathomeire ndawa ningi na ni wendagia nguo ni ndagitari riu akinjira iko uguo ikawira karia ndakwirite wicirie wige ngimwira ni sawa mutumia umwe waruta wira kuu ni ambeire marigo mathatu ngirinda marigo macio mwiroreri wa Baruthi TV ni no ngumuririe ngwire atiri gutikindu Ngai atangikurathimira gutikindu Ngai atangikurathimira tondu ndokire ngireterwo marigo macio me mathatu ngimarinda me vamwe na ni ndikarite muno ngikarinda marigo no ni uboro uria wamakirie mwiroreri wa Baruthi ma ni marigo meruire makiruta rangi makiruta matharanirwo hau ni andu nginya thoko marigo makithira nginya riu ngiroka kuthi kugura ma thoko ndarehe macio ma thoko andu makinjira maya ti maria turatigite ngimena macio ni kurinda ndirarindite na ni marathirire turindagire ta macio ni tani ndira ma mbeca ciganona ni tani ndira ma mbeca ciganona mutumia ucio riu wandeteire marigo ni athire na mbere kundetera ngicoka ngiambia gwitia andu angi noguo niguo riu ndambiririe sirio ngitwika riu ni tandambia wira wa green grocer ndiroba ukie nyumba-ini kiwona gitiari kindu andu ni mabitukagira bau makugaga haya uria ni Mama Joy he kamundu angigwa uguo he ona arendia mbakara itari kindu karagurukire
ni mokana makanjuria riu ni wira uriku marigu matheri ni morendia uratigire mbotiki uke kwendia marigu matheri no ndaigua ndina thayo mwingi muno riu ririkana mwiroreri wa Baruthi TV ni ngwirire ati uboro wa roni ruroho no uboro wa mwana kuthondekithia riu andirarumirira uboro wa mwana ni mathina maya ni ndathire ugu ngitirwo tubesa ngirwo ni andu atiriri kuna tubesa angaku na mwiroreri wa Baruthi TV ni ndiwika ni wega kugweta kana ndikarie no ni ndeteirwo mbesa na ni mbesa ciakwa ciabitukagwa ni ibenya niona ndioi tondu ndiamenya kana ni favor ya Ngai kana ni taki ona ndiakoragwo nginyanĩirie ikĩro iria marenda no ndingiatwarirwo ni mundu baria moyaga mbia nie ciakwa ciathiaga cikabitukua ni ndatwarirwo kwa mbere ngitwarwo kundu mwiroreri nditoi kana ni ngugweta ritwa ngitwarwo kundu kwari boy kenjuge kundu gwetagwa Kenya Women ndatwarwo Kenya Women tukibewa 30,000 twabewa 30,000 Kenya Women kumbe ciria twatinirwe ati ungithi kuthia atia kana atia ni twatinirwe mbeca cia go service kana macietaga atia na riria twatinirwe ni ithui bau riu kiama kiu twari kurwo mbeca twatinanagia kurwo mbeca tuigagirira ati ungithi urware kana kuthi undu kuna tubesa tungikuribira roni mita miganona ni ndakikenire muno ni Ngai na ngiuka riu cirio yakwa ikineneva no iraneneva no ndirathie uguo ngona Ngai ni andirikanire ringi ni ndathire uguo o mutumia ungi akinjira ati mundu egutonga mundu atongaga aikovaga kuria kungi ni umwiroreri wa Baruthi TV na tondu mbere riria ndirari na thina riria ndathia kuthiururukia nguo ndiona mundu wa kungobera ona maganeri apana bo ndirona mundu wa uka kungobithia ningi giciria ni Ngai andirikanite na niketha andute mathina-ini macio na tondu ndatura ndi uyuthi wakwa wothe ndauhothete kwa Ngai mathina maria makugia ciana mwana ni akuire ungi nda ni yumire uyu nake no mathina ni ndeciragia ni Ngai arangiria maithori na njira iyo ngitirwa mbesa bandu bangi gikundi-ini kiu mwiroreri wa Baruthi TV ria twathire kiari gia atumia akuru atumia na aguka na ngirigwa atiri kaya andu matari thama riu mandehe guku kwa aguka na andu akuru meho ngurubu iyo yari baria kara-ini tugikithie nie ria ndathire mwiroreri wa Baruthi TV nie riria merirwo ati kumugeni egukite na ekuretetwo ni mundu fulani na ni mari moi nduka yakwa nduka iyo yari bandu barabarani na amwe mari o customer ciakwa ona ria mangorire tweterere raini-ini manjuragia atiriri haya kari we mama Joy ukire ngamera ukire niki ngera mundu na amwe ni atongoria kuu mathire makiharakisha mbia ciakwa mwiroreri wa Baruthi nie ndaheirwo mbia andu aria angi matari marambia ngiro we andu gaikare guku inuka uthii ukendie nie na ngikiinuka nditekumenya atiriri rita ringi gukana nyona kuu ndui makanyona na nigetha heo mbeca icio ngicoka thutha ngucokie thutha vanini ni nderirwo no nginya ngore tondu aya ni maramenya nginya ya tongoria ni gwatuikire no nginya ndete mundu oikene na ni ndari na pastor wonjoye sorry muno pastor Mwangi ni tondu uria ndagwikire ni ndavurire muthuri wakwa thimu maroka gumo ngivurira muthuri wakwa thimu meka gumo ngimwira atiriri etha mundu oikaine kuu kagumo ndi baria ngukwiraga ndirathie ni ndateithika ni undu ni ndirakwirite ndi muremerere ni runi ruria ndiroire rwa kuria Women ni turaritie ati ndingiona mbeca ndikie kuria kwa Women nigetha ndigwe nditena thire kundu ndanjirire kana ni arariva kana ndarariva kana no ariva muthuri ni akite atia muthuri ni anjoire mbeca ngurubu-ini yao no ni ndanjirite kana ni arikirie kuriva kana ndarariva ndanjiraga nona riu ni tugeire mwana ena mathina na wira ni ubarire akinyire bandu ndanjiraga ni ndanjirire ati ndekwetha mundu ni ona njirire atiriri pastor Mwangi niwe uikaine muno abakagumo reke njuke na pastor Mwangi ari murata witu
tondu ona bingo ndathia kugia mwana niwe wandwarire mutumia ucio wake ni wandwarire thibitari na akindugira muno na Pastor Mwangi agiuka. Pastor Mwangi gukinya ugu kuoneka ri ndaberwe mbia andu miyurite nja kiama kiu giakorwo gikundi kinene muno to giakoragwa nginya giukitwe ni thigari ku thigari ciokaga nginya kurugamira gikundi kiu to kiari gikundi kiari na mbia nyingi muno. Riria migirwe niyo ndirenda mbia nyingi ndirenda 8,000 makiuga 8,000 na guku andu maragira 100,000. Riu riu niigua kuona nginya borithi na misingira arangira mbia icio. Riu ria Pastor Mwangi onekire atemerwe njira abituke oke anjainire mbia 8,000 nitakuga atia. Pastor Mwangi agiuka akinjainira mbia ndinukire na mbia 8,000 ngikinuka ngithi na ngibingura wira ngienderea na wira wakwa. Turoba guguo ri riu nie ndiramenya ni kiundu kiriku ni riu giukire ni kingorire piu. Bagikorwo bari na andu ma family bank mokaga muno kuthiururuka tauni yo makiethaga andu makubembia andu aya angametagwo ma agent ma bengi. Riu mangiakorire mundu ni mokaga magakutariria uria marabeana mbia interest yawe bana atia ngamera aca ndi na maroni mangi ndirenda. Umwe ni aregere bau na riria aregire piu ngimwira mimi already niko na maroni mengine ninajaribu ku service. Ni athire na akindumira mundu wa ku family etagwo Mugwe mundu ucio Kirugwea na riria Mugwe angorire ni okire na akinjira anake akwa ni manjirite guku field we no we uregete mbeca urarega mbeca niki na wira uyu waku tuonete ni wira urakura na thibindi ingi tutari tuona biashara igikura uguo. Ngimwira mimi sitanji pesa sai akinjira aca ugwika uguo ndigukune mbeca nyingi. Niyo in fact tutiambagiriria mundu na mbia nginya tiria ndirenda gukube ndigukube mbia nyingi ngukube 2,000 na ninguguteithia nitakusaidia nataka hii kazi isimame. Riu ni undu wa ruo ruria rwa gute wira ni ndirecia no Ngai arokira njira eno angirie maithori. Nie Mugwe ri akinjira muthenya munai uka etha mundu garanta garanta ningukiaga nderire my best man ngimwira riu ndina bandu ndirenda undeithie na tondu nie ndoi mathina maria ndageragira monago mundu uratherema wega biashara-ini no matiamenya tu mathina turia ndari natuo. Na riu ningi bingo twakoretwo turio kenjarie mwiroreri wa Baruthi TV ni twakoretwo tukibunjia kuu Kagumo na aria manjui ni moyo uguo ni twakoretwo turi ahunjia kuu Kagumo na kwoguo riria murugamiriri wa kuigirwo uguo andeteire mundu wakwa o kanitha pastor another pastor tena pastor agigiuka pastor tukithie nake pastor agisaina mbeca mbeca itiara ona ndiaikarire ona ko ni ciararie muthenya ucio mbeca ni ciumire na ihenya muno. Pastor akimpurira thimu akinjira umupurire thimu ngimwira aca akinjira ta thiurore mbeca ciaku ndirigwa ni nyumu 2,000 nginya riu ngiambia kumaka ngirigwa atiriri kai kurathia atia nie ndiroria mbia ndagika na nuthu igakorwa mbia ni ciumire kwa nini hihi ndiramenya niki bado niguo ndokire ngithi ngigira mbeca ngigeria riu ngiuga riu ngwiga nduka nene no ndambire ku establish iyo isirio riu na ngithie na mbere ku service maroni maria mangi kuria kwa thuri na atumia aria akuru tutiambagia kuriva immediately ni twaberwo grace period iria nditaririkanaga ndatuikite tukambia kuriva ri ngikiambiriria kuriva roni ru ngiambiriria kuriva guku gwa family ndarumirire muno na kuria kwa women ri tutiathia kuruta mbia nyingi no ndirathie tugathi tugatwara no tukiendelea uguo riu nuigwa ndiro guku bandu guku kwa ndagitari uyu no bo ndirarutira wira ni twakoragwo na fellowship umutena bingura wira ni twamba kuroka kubingura wira muthenya umwe ni twathire kubingura wira tukibingura wira igwokite mubunjia mugeni ndirikanaga
na bingo yo ni ndakoretwe ningi atumia angi mari manguragira muno makinjira atiriri mama Joy atunja kuona kwa chama yetu chama gani tena akinjira atiriri we nduri urigwa faulu ni marabeana mbia faulu tena ngimera niguo ndina maroni mingi mwoka ningi kunjirira uka cia faulu ni njega wona waya cia faulu ri ukuthii uribe kuria we otigote murigo ngimera mwina mai ithuona nithwe tuguguteithia oi Ngai mwathani ni ndakithire mwiroreri wa Baruthi TV niyo andoya gwona ihenya no tutakinyete pau ba kuthi kugira mbia ri nuigwa ni ndakwira guku kuna fellowship tuthiaga riu ni nderite manda mungi twacirikaga namo kuu ona akiandikitwo kuu we wara akinjira atiriri ngimwira hena mbeca ci handu hana hena ndukinjirire onani nake yendaga kuiga nguku ngimwira riu we ndungiuka na line yakwa tondu nuona aya riu marandete matingirete mundu ungi akinjira ona ndirenda kurithia nguku na no nginya ngobe mbia kwanza riu ndirigwa we angikorwo ranjira kuri orathi mama Joy urathi ugakoberwa mbia hata mimi nitanjaribu ngimwira we usinjifunge we enda ujaribu bahati ngine no guku gwa faulu ndirona uria mekubota guguteithia mwiroreri wa Baruthi TV muthenya ucio riu kiroko gugiuka mubunjia wokite mugeni mbere ya bunjiti akiuga atiriri kuona mundu gatagati-ini gitu arenda kuthi gukoba mbeca bandu na ndirigwa Ngai akinjariria atiriri achana na hiyo loan usiende kuchukua hiyo pesa riu uyu twari nake akingunya kunyoo uri andu meranaga he ngiuga ni akirikie kwaria uri araria tuma bau nja riria twarikirie uyu akinjira atiriri ni igwa uri andu mekuratha ucio no nginya ukorwo ni mundu arigirwe tukiaria matunga na ndirigwa ndu ranjira atiri ni kunyara ndiranyara prophecy ona ni kuira ndiraira mugambo wa Ngai kana niki ngigwa ringi siulisikia usiende kuchukua hiyo loan mwiroreri wa Baruthi TV ni thauti iria kinjokererwo ringi nginya utuku nditorwe kanjaragirie kanjira ithi ndurerirwo utige kuthi kuoya loan ni ngauga atire karoni yarathagira agite kuthi kuratha kundu kungi oke kuratha fellowship kwanza fellowship ya kiroko nginyarara unafi ucio no njugire ni kunyara ndanyararire tondu nie ritiari rita ria mbere kuigwa Ngai akiaria ndamenyerete kuigwa ria Ngai aragia na riu bau ni ndona onani riu ndambia kura no ndiramenya kuma bau ni twakithire thwathi kwigire ngithi ngibewa mbeca nake muiretu ucio kuria athire onake akithia akibewa mbia na bau nibo mathina makwa mothe mambiriirie tondu ria ndaberwe mbeca icio ciari cia faulu ona tutambitie kuriba toni twakibetwe grace period ona tutambitie kuriba kuomirire o kiundu anga nindirerwa anga nindirenda kura anga nindiraugire ngimoria atiriri kithe uria fulani tiwe aranjiraga ni arenda kura ni ndirendaga kura ndikona ndirora niki haya ndetuige kithondekwo gwituika mbare kiambia kuma bau ndia korirwo na thayo na andu ringi na ruoni rukikorwo ni rwambia kuribwa rwa thuri aria na asusu na ruoni rwambia kuribwa kuria Kenya women ni ndiratengerwa kogu kiria kiothe ndendagia ndirendia ngatwara kuria kogu riu nduka itina kindu nduka ni ambia rikubara riu we bau nibo begukira maroni ma individuals ngathie thoko kou Kagumo ngithie kou Kagumo ngiambiriria atumia riu manyendagiria ngathie ngoya nuthu ya mboco akanjira uroya nuthu ya mboco ni undu chugwa ngunia we umundu wakoya ngonia nuthu oya ngamuria ngonia ngima ni mbia cigana 5600 onere ni urona ni ngubota kwendia mama Joy kithe ndwendagia ngunia no na muthenya umwe irarite muno kithe ndwendagia na thiku igiri chukua ni mimi nimekupea akambe ungi akambe ndiendagia mbembe muno no mbembe ni ndagura ngonia mwogu ni undu wa atumia ngima aria kuu ni kwa macani andu aingi makiguraga mbembe makatheithia mutu ni ndaikoragwa na mbembe no ti muno mwiroreri wa Baruthi TV kuma bau uguo riu ndiacokire kuona thayo ringi ni undu wa maroni macio tondu
ni wigwa riu ndukete kindu ndiragira mboco kuria ngendia yes ni ngwendia ngonio na muthenya umwe no riu wi nwamenya mwene agiraga mbia bwaine ni arenda mbia kogu maroni maria ndirakiripa na ki ngiriganirwa kana kwari na mwana ndari ndondekithie tondu riu ona urathie ri na ni uratengerania na maroni maya ni kwathire ogu ngurubu iyo imwe yari ya Kenya Women sorry ngucokie thutha banini mwiroreri wa Barothi TV muthenya umwe we ngiuma wira ngigwa thauti iranjuria atiriri weri kwanyu ri no wanakira bau urenda gukira na thauti yo ni ndamiguite still ringi riria ndari na mbotiki ni ndaigua ngiurua atiriri weri kwanyu no wanakira bau urenda gukira ikinjokerera ringi weri no kwanyu wanakira bau urenda gukira ngiuria atiriri kari bau ndirenda gukira ngirwa atiriri biashara yo yaku no ungi wanaruta wira tocio rutaga no ungi wanagia mbia ogu urenda kugia nie ri ogwa no ingiriri ngicokeria thauti yo ndite kumenya ni au ngimira atiriri my brother mburia agikira riu to kwinuka nyinukite akinjuria atiriri na riu aeku mwiroreri wa Barothi TV no amenya ndorua mburia eku mburia witu bindi iyo athirite athiaga athinagira guku bandu betagwa Kenyatta Road na ithuĩ tutiari tumuonete ni ona thutha mutheri ni ndacoka kumenya ati mburia witu okire Kenyatta Road tondu mburia witu ni arimaga miciri mwe andu ni mamui ngiari ogu andu ni moi mburia muno arimaga miciri ya kambuni ikagiragwa ya mamilion muthenya umwe atumia mathukumaga kwa my brother mburia maundu mekagwa manene kubitukira kwa my brother no muthenya umwe my brother ri ni abarire nake mutumia wake akimutiga akiura my brother akiambiriria kuthinginya kwago akithina na riu aba ni ndera thauti ino atiriri mburia witu riu riria ngiurua mburia wanyu eku riu ni ndigirwe ndaconoka muno nditekumenya ati thutha wa thiku igiriri ni wira muru ukurutika tondu thutha wa thauti yo kunjuria mburia wanyu eku riu na ndiamicokeirie ringi tondekire mathabu ngiona uria mburia athinite ni athinire ndari onaki he ngimaka ndierire mundu no ni ndamakire ona muthuri wakwa ndiamwirire muthenya umwe ngiumira wira muthenya ucio ndendetie mwiroreri wa Barothi TV ndendetie aproni mbere na guku miena ri ndaiyuritie mbeca ni ndonaga riu runi rwene ni ndabota kururipa wega riu ngigiuka muthenya ucio umwe tukinuka na kana ndari ona kana kauga kwa njoi ndathiaga onako kauma thukuru ngakagira twikaraga onako bau wira-ini muthenya umwe tukinuka ri twainuka ri riu ni tondu ni gwano runi ndirageria gutengeria ni undu wa mathaa ndina kwira mwiroreri wa Barothi TV muthuri wakwa ni atigire wira kuria thibitari na twathama kuu nyumba ya kubewa kogu ni turariba nyumba ya guikara twakomborete nyumba ndabo bau kagumo stage riu na nie ona ndengwirie muthuri wakwa ndanjiririe ati runi ruria anjoeire kwao ngurubu-ini kana ndamuririria muno ndona ndenda kwaria ndetu icio no thutha mutheri ndamuria riu to watiga wira ri na runi naruo akinjira runi tigana naruo we wicirie uporo wa maruni macio maku we maruni macio wete na kibande giaku icirie uporo wa maruni maku riu yatigire wira kuu ni eteirwo wira na guku tauni Nairobi na gikithie riu kogu ona ndakoretwo ka weekend cigana ona no okaga weekend no kai ndokaga na kindu okaruga ndoka na kindu ni ndiga na ndariga gwatiriri na ni athire wira ikaroka ta kindu niki riu ndiroba gugu riu ni wigwa riu muthenya ucio nginuka ndari na mbia muno twari ona kana gakwa ithueri ndakinya nyumba mwana kiambia gukora korora kaundu kanini akiambia gukora korora ndari na mbeca ni ndagikwira mwiroreri wa Barothi TV na twikaraga bando stage haria manjui ni moyo guo ndiraria tondu ndumire barabara ngika njaro taxi ikirugama taxi kuthikirugya anga ndaribirwe 400 ngithikirugya ndiamenya kana kaundu ni undu munene ni twathi tugikora ndagitari wa utuku akiambia kunjira atiriri uma kwe kithuri giki ya mwana uyu ni kivinganu pio
mundu wa taxi akinjira atiriri na tondu tutigugutiga ni anjui na ni moyaine na muthuri wakwa akinjira tutigugutiga guku kengweterere mwiroreri wa Baruthi TV mwana ekirirwo macini ya kuhingura githuri nginya kiroko ndagitari wa utuku akithie na gugikinyirira riu ma muthenya ni moka wa muthenya oka akiuga atiriri uyu mwana ararite macini na guti kuvinguka kivingukite we unarara ngimwira ndagitari urareka ndare guku na ndina maroni ndirariva akinjira unarara sasa unataka kwenda na mtoto na njafunguka tugigitwarwa wondi twathie wondi ri gugituika kumbe ni nguikaraga wondi kithuri kia mwana wakwa gwituika nikioneka kina thina giatuika kina thina riu ni gukoma wondi atumia ria migirwe ndi thibitari mbeca muthenya wa gutwara mbeca ona takinyite niyo mareke ngwire mwiroreri wa Baruthi TV ndambirie gukorwo ni atumia gitandani kia thibitari makinyanirira we wikomithitie guku na guti mwana murwaru kamwana ucio waku ararwarie na ndagika cigana wikomithitie aba ukira utuve mbia ona ni ndagitari wa maingataga ku makathie riu andu no mamenyanaga mathiaga ngamakerana mutumia ni mwabete mutumia fulani mbeca tamakati akomithitie kirogo ya thibitari na timurivu mbeca citu riu ekirogo ya ithari gikinya ria kuona na atumia me bau ngihangaicwo ngimera atiriri ku mbeca ndegete kuriva ndabingire wira ngiuka thibitari muthuri wakwa ndekuo na ni ndiakuire mbia oniria ngariva guku ni mbia ndakuite ni ndoirio mbia cia tigiti ona guku kanjeterere andu mauke ku aca tuthirenda kumenya tiga ni twamenya ni ndake haracirwo muno nginya nderiragiria niyo gwikara thibitari tondu andu amwe manjirire atiriri ukiuma thibitari gutiga uguretua ati mwana ni murwaru ni ugatukora ni ugoka oi mwiroreri wa Baruthi TV ria ndarekererio thibitari uguo riera ni ndigirwe riace ni ndigagua riu apa ku ulimwengu ungi ndaingira wa matisho runi rwa family ndiatwarite ndiakorirwo ndatwara wikio nirio ndari ndware ndiakorire ndatwara kuria gwa Kenya women ona ndiari no nginya ndie tondu ni ugutumira no utume mbia kana wiyarie tondu twakire friendly tutiamenanaga no ni ndiamerire ona ndiamerire undu ngiuka ngikira na bau nibo mwiroreri wa Baruthi TV ndingienda gukwira akorwo ku mbeca ukobete bandu kaba mundu arie bandu bagukira to nini ndakire ndokire ngimaka ngikira ndiamerire undu ni ona uyu wa family ni ndikumwira undu kana ndarwaria mwana kana ndinarwaria riu muthenyo riu ndinuka to ndirakithibare uguo wirane ndathibare wirane ndagitari akinjita akinjira hai ona tondu ndugite ni nguguteithia tamaka ni ndaremwa niki ubingite wira wiki igiri ngimwira ndagitari ndwamenye ndakomire thibitari wakomire thibitari na ndunginjira ugwakwa wira na ndunginjira ni wakoma thibitari ngimwira ndagitari ni tamaka ndeciririe ndungiaga mundu wa gukwira mundu wa kunjira ume kutanjirite nyomba iyo riu ni ndirabeanire na nyomba iyo ndirenda rutirwo wira wakwa ngimuria ndagitari mandunginjiko riu ngucoka ndore nako ni ngugwika uguo niki mama Joy ni ngugwika uguo niki githe to ndagwitire ndari na bata nawe muno no wakoma wondire ni wanjirire riu ni ngimwira ndagitari njovera muno na undekere ndiakwirire akinjira aca ikoguo werute indo ciaku umenye kuria ugwika atia ugwika to ni ndona tutiratwarana riu bau nibo ndamenyire atiriri kuro andu ringi makithire bau ba ndagitari magikimupe uboro wakwa magikimwira uboro wa maroni na mathire kana ni atia tondu ona nyumba ndambete bure ni ndakinyite bandu na ngiambiriria kwiribagira nyumba yakwa iyo ya wira ndaribaga 4,000 no angianjiriria ndiaribaga onaki no wona riu ndaikaikara ria ndonire wira wakwa ni mwega ona no ndamwirire ni ngucoka kuribaga na ni ndakimuribaga wega riu akinjira nyumba ino amba ume ukwamba kuma ni ndiinuka ndeciriria ati ni undu gukorwo o serious ni ria ndastastire ndakorie nginya indo ciakwa ni ndute nja ni manager wake akinjira njoi indo ciakwa ndie ndagitari ni uga uboro wakwa ringi aca
ndokire ngio indo ciakwa na ngi riu ona ndoire ndu ndameria ona ndikuoya kindu ni uti kindu ndoire ndiakuire nginya ki nio nderirwe ni andu atiriri nduthi woe tondu warega kuoya gaciguteo nja miere ni ndatigaritie miere mihia mboco ngiuka ngikua indo ciakwa ngitwara nyumba wiki yo ndatwara indo nyumba andu reke manjie guka kungora mamaroni riu makianjia kungora bingo yo mwiroreri wa Baruthi TV ni bingo ririkanaga Kirinyaga kwari na kiundu kiari kuo nditekugweta muno maundu macio no kwari na maundu mathiaga na mbere ku andu mingatirwe gwicoka gwatigwa aria matigirwo magituika ni riu marathamaka kuu Kagumo riu ni ungirwa atiriri wona wakorwo ndukuriba mbia turagutwara kuria kwaria he riria ni ndambirie guticirwa uguo ri ngimaka na muthuri wakwa ni ngwirie bingo ni athire acio riu aroka o weekend andu acio ni andu acio mwiroreri ni andu angi meitaga ati anti Mungiki tondu ni gwakoretwo na gikundi kiari kia Mungiki riu ria Mungiki wathire aria matigirwo nimo matigirwo mari oru muno tondu andu mathiaga mwabitania na ko mwabitania na muthuri guo ri na ringi ni arakugia ukona chairman yari bagwa 2,000 nawe agutosha kiria gugutosha niketha ngiri icio ciake cioneke na ciaku riu ni anderirwo atiriri njuika ni wega ndimugwete mundu ucio andu makagumwa ni mamui ikamugwete ritwa nderirwo atiriri weu turagutwara kung'ania he kiroko aya bwaini aya mangi magiuka ndacuthagiriria na kamwanya gwakwa nyumba ngacoka na thiini mwana ndari arabora kithuri no ndirabe ndawa ngiuka ngirigwa atiriri aya kanga yundigite na ndiramenya kayundiganiirie na ndiramenya ngiambiria kuigwa obvious haba mundu oyi wega uria Ngai mutwaranaga na Ngai ni wamenya haba tabatirathi wega kiroko kuma na andu thainya ni miticiro riu wona kuria ndingithia ati ni kuga kururia twindo ndungiendia tondu wacemanwa nawe na kuu ndebingiire nyumba ngibingira nyumba ono ngiaringaringire ndiumaga ndikina twindo guku twa kuruga ndiumaga ni ndumaga akwa ni kindu ndirenda ndumaga utuku no Ngai ni ateithirie bari na mutumia umwe murata wakwa akinjira maroni maya ni magutengeririe muno ndubota autawezana na kwasareke nguyire thiri mama Joy ndirerirwo atiriri umubangire gukorwa na tigari wale maragutishaga aya marenda guka aya mebitite matigagutigia magukora magagwika atia uria cia magagwika atia he nie riria ndirigirwe tisho icio ngimaka ona ngitiga kuboya riu ngigwa ni ndamaka ngirigwa ngurira ku ngeria kuburira andu itu thimu aria ndateithagia bingo ria ndari na mbeca ni ndasupportaga gwitu muno ndateithagia andu itu muno ndasupportaga baria ngubota tondu ni ndari last born ni ngwirire uguo na ndiakurire ni na wendo wa andu itu to ni ngwirire atiriri mwiroreri tukiambiriria kwari gwatumia eri na muturire ngarira wari tubeire ugikwa mami witu ari na maundu maingi ni ndiakurire ngireragwa ni uyu kana ngireragwa ni ndiari na wakunjira atiriri wiritwe uthiago ndugeke o kana weka o ni ukuona o ni ona njugaga Ngai andeithirie bau ndathire kwandikwa wira wa nyumba tondu atumia acio manyandikaga no mumandaraga makanjiraga ungithio no ndukuona wega riu ni no njugire andu itu ni tutiakuranire namo no ni ria ndarathimirwe ni Ngai banini uguo ri ndenda kuwini ngoro ciao ndenda gona nie manyende na manjitikire riu ni ndagiragia muno guteithia mundu amburira thimu riu ndirikanaga my sister ni athomaga ni oyo uguo ngiario uguo ndirabenania uria mukuru kungira tutigwana nake to ni ndonaga ati ndaguraga kuo kega akandunya ndoka rira nyandikitwe ndoka na kindu akandunya no ndendaga kwiyendithiriria muno kuri we twendane riu nona riu kugeria kuhini ngoro cia andu anyu to ni ndakurire ona nginyo muthi no nduranjuragia my sister ari akuru kai ndaciaritwe no guku ni kwari gwitu to ndigwa ni last born ni arumbuya gwa muno na ndirona mundu aranumbuya riu ni undu wa kugeria kwiyendithiriria ni ndakorire ngika maundu nditekwira muthuri wakwa
ndakoba mbia ticio cia roni ri riu ndiendaga mamenye ndatongire na ndiramateithia ngageragia guteithia no riu bingo ria ndanyitirwo ni mathina ndageria kumabũrĩra ni kunjambia maburanagira makerana mwakanjira atiriri ndirerirwe muturire mwathire kwikarithia muturire wi iguru muno kuu Kagumo we maica macio ma iguru ureigirira we na bingo no maruga maica ma iguru ubiki witu ni ngutaririe mwiroreri wa Barothi TV ndakwira ithuĩ twambĩrĩirie maica thĩ mũno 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 tondu ona gĩtĩ gĩa gwĩkara kĩa mbere nĩ ndirikanaga ndagũrĩrwo nĩ mũtumia ũcio wanyandĩkĩte wĩra wa nyũmba okĩte gwakwa agakora atĩ gũtĩ gĩtĩ arikarĩra mũtũngi akĩnjĩra atĩ maya nĩmo maica marĩa wĩikaraga Monicah na ndũrĩ wanjĩra akĩnjĩra reke nĩ ngũmenya nĩ atĩa mũtumia ũcio nĩ athire agĩtũgũrĩra TV nyina nyakĩo Ngai akũrathime na gĩtĩ gĩa gwĩkarĩra na akĩnjoerera mũno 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 riu maica maya ndirerwo nĩ andũ mitũ atĩ nĩ ndambĩrĩria maica ma igũrũ ona ũmũthĩ noguo njĩragwo na riu ũmũthĩ nĩo njokaga kũmenya atĩrĩrĩ no anga riri wa Ngai monaga tona ni ndĩrĩ nderĩanĩria ndĩrĩ ndetukania ona acio mugaga atĩ nĩ ndarutire ndanga nĩ ndaruta ciana icio ciakwa cia mwana ũcio wakwa apacire na ndeo ndumire ona ũyũ ndagĩa rĩa ndagĩre atũkĩte nderirwo atĩ nĩ ndawa cia family ciatũma ngie mwana atukane nikio atĩ nĩ kĩboko kĩa Ngai ndĩrabũrwa riu niũ nĩ ũndũ wa ũboro ũcio ndageria kũwinia andũ aitũ no rĩa ndonire thĩna ndageria kũmabũrĩra gũtĩ mũndũ wa respondire koguo niũ kĩrĩa ndekire mũtumia ũcio okire kũnjĩra nĩ ndĩraticĩrwo maica makwa akĩnjĩra rĩu ndĩmũkwetheru wĩra wa nyũmba kũndũ na riu ndũngĩthi na njoĩ no na mũthuri guo nĩ athire kũu athiaga na unjĩraga atĩ okaga o weekend na ndokaga na kĩndũ umenye nĩ kũrorire na ndarakwĩra nĩ kũrorire ona atĩrĩrĩ marũni maya nĩ megwĩka ũrĩa riu nĩ ndokire mũtumia ũcio akĩndwara wĩra kũndũ Thika School for the Blind ngĩandĩkwa nĩ mũtumia ũmwe kũu no ndiabotire gwĩteithia gũtĩ kĩndũ ndeteithirie kũu tondũ ndarĩbagwo tũbeca tũnini nginya riu tũgĩtuĩka nĩ twanyitana na mũthuri wakwa kũu akoragwo na pastor witũ nake ngĩmwĩra riu kũbana ona nona niĩ ndĩrumire Kĩrĩnyaga na nĩgetha nyume Kĩrĩnyaga nĩ ndĩrateithirwo nĩ tigiti nĩ mũndũ fulani na ndĩ gũkũ akĩnjĩra mũtikiti muoka Sunday tuone ũrĩa tũkwaria nĩ ndakĩthire nĩ twathire na Ngai akĩringa kĩama nĩ tuoirwo nĩ mũtumia ũmwe bau akiuga nĩ gũtũkomborera nyũmba atĩ Ngai nĩ amwarĩria atũkomborere nyũmba ngĩona atĩrĩrĩ kaĩ ona rĩu Ngai no ũranjĩciria rĩu nĩ ngiuga atĩrĩrĩ Kenya ndiganĩrwo nĩ marũni na mandeni nyone oba gũkoma riu nigetha njuke na gũkũ mwana ndatwarire mami wa mũthuri ndekirie mwana bikibiki-inĩ ngĩbũrĩra mami ngĩmwĩra njoĩ nĩ gũka okĩte wathikũ ndathi taũni gũtwarĩra mũthuri wakwa nĩ arenda Mũrengeti riu ndiamwĩra ni ndiamwĩrire kĩrĩa gĩatũma ndie no nĩ ndamenyire nyũmba yogu ndamĩtiga ndigacoka tondũ nĩ nderitwe nĩ ngũkorwa bwaini ũcio nĩrĩo nderirwo atĩ nĩrĩo ndĩrakorwa nĩ andũ acio na marĩ andũ hatari ningĩona bandũ bagũkua ngĩonaga kengakuĩre mbere riu rĩa ndokire tukiambia gwĩkara gũkũ Nairobi nĩ nyũmba ũrarĩbĩrwo ndũrabewa gĩa kũrĩa nĩ ndikarĩbie rũgano mũno nĩ twekorire nginya nĩ twathiĩ kwa bishop ũngĩ nake igua mathĩna marĩa ndamũbũrĩre thimũ ngĩmwĩra kũbana akĩnjĩra kaĩ wĩra wathirire ngĩmwĩra akĩnjĩra kaĩ ũguo kaĩ gũkũ gwakwa twaria rĩa twathire bishop agĩtũbe nyũmba bau na tunaona mũthuri wakwa rĩu nĩ ona nĩ uma kũrĩa nĩ okire na akĩndarĩria andĩkĩtwo atĩ wĩra wa house boy na nĩ ndathire na ngĩmũkora andĩkĩtwo wĩra wa maid tuge maid no nĩ mũthuri tondũ ndakorire nginya akĩruta wĩra ũcio wa kwanĩka nguo akĩnjĩra marũni marĩa woire ndĩtangĩka tũkarĩbana kĩngĩmũria na rĩu iria ũthũkũmaga ikũ ndĩkĩambaga kũ service rũrĩa rũngĩ rwarĩ rwa mbere na nĩ kũrũgamia ndarũgamĩtie sawa ngĩmwĩra rĩu bishop nĩ aragĩtwĩta tũkĩthi kũ kwa bishop ũcio na kũ kwa bishop twabeo o nyũmba tu andũ arĩa moĩ barĩa mũgũtha bau mbere ya police post no ngweteretwa tondũ andũ acio nĩ manyitĩrĩire mũno bau mbere ya police post kũndũ gwĩtagwo kwa Bishop Njoroge wa Faith nĩ struggle mũno tondũ twabeo nyũmba no ndamenyaga athia kĩbarua kũrĩmia nĩ ndĩrarĩmia ngathi o bau rĩu ngĩrealize nĩ ndaritũ banda ya kana kangĩ na tũtĩgĩa kũrĩa tũtĩ atĩa rĩu nona ndĩraririkana ni maũndũ ma mũciĩ rĩu niĩ nĩ njũrire na ndariganĩrwo
riu nirio twambiririe kurimia muno kurimia kou ni ndarimire atumia muno kou ibarwa nginya nda yakwa igikura ikineneba kiria ndaboire Ngai ni nderire Ngai kana gaka gakwa wa mbere ka mbere nigokire kabana ona ni ndonire mathina mingi muno ona ri mwana ucio Ngai ndari arathondekwo na ndire ndagu complainira no ni ndakuboya atiri no mathina na ndi thiini wamo ndukareke ngie kana kena mawathe mangi ni tondu kuria twathiaga tariu Kinjambe ni wathiaga ugakora mutumia raini-ini na kana gaka gatukite kiromo 2 nena kangi na twana ta tuthatu twatukite undu umwe na ni ndonaga uthina munene muno riu ni ndoririe Ngai atiriri arafu ni mbara ino ndiragerera ndari na guoya muno ngoragia riu Ngai wareka ngiendani riu ngugia nda riu ona ngirigwa atiri ka mundu agiaga nda nginya na thina kani atia kurathie ngioboya Ngai atiriri kana kiume kani atia ngiambiria kuthinika muno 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 no ni ndaboire Ngai ambe thayo nderendeo nginya ndimigie no ngira Ngai atiriri areke ambe ukana kangi gakairitu tondu ndigwaga turikanitie thiini wa meciria makwa ri baba witu agikua ndiakoretwo twarikania nake maundu maya muigua mothoni na ruracio na ni ndonaga kuthia ati ni kuga ni guciara baba ai njoke ndirehere mathina mangi aca ni kaba njiare kairitu njiare mami witu tondu gaka kangi gatukuri ndagigeta nyina wa muthuri ndaboire Ngai muno ndakareke na toni ndonaga ni tandigite ndakareke ngie kana kena mathina ningi na Ngai ni mwibokeku tondu ndakithire na ngibewa kana ndagia kana gaka riu maruni ndomura kuria maruni no marugamite riu mami witu bingo yo onirio thina ni riria ndorire kenjuge ni kura ndorire ndaticirwo uguo nigua ni kura ndorire ni nderire ndiugire kwa family ni ndathie ndiugire kwa Kenya Women ndiaburie riboti onaku ni uria ndetigirire na mwiroreri wa Baruthi TV ni kaba ngwirema ni kaba itangiorire kaba ndingieterere moke manjurage tondu guku ndokire kuboyaga gikuo kingore na gitirangora kuria ona kaba ndingiametere moke mande mange ngwe gikuo kana moke manyite tondu ona ndokire kuingira njera ndigwa pio niko kwa njera ndi njera nditu muno gutika undu riu ndirageria gwika ona kamwe hakiri ciakwa citieciragia ati nginya ngithi kubewa mwana ucio ona suka ona ki ni ndekirio gitauro ndumite nakio kirinyaga wa ndwi ndoete giaki kiari kia mwana uyu ungi na gitauro kiu nikio kiobire mwana na mutumia omwe twikara nake area wa kibituka akionyona bandu tanyona kuo ndi thiini agiuka agicoka thutha akinjuria siwe ni mama Joy ule wakwa Bishop Njoroge unafanya nini hapa ngimwira unaona huyu ni mtoto haya umepata mtoto akinjira riku hana atia kwi mundu okite guku ngimwira hata hakuna mtu amekuja na ni ndiratengeria muno ni undu wa mathaa mwiroreri wa Baruthi TV tondu muthuri wakwa ni akorirwo na wira kundu kampuni fulani thiini wa college fulani koguo riu ndangiabotire guka kunyona koguo ni ona ndaya mwana iguti mundu ari aroka kunyona na Ngai ni ateithire tondu ndamuboire muno ndakareke ngieke ndagire kana kau ihenya muno na ngigio wega riu mutumia ucio riria okire akindora ni athire na kuwa akingurira nguo cia mwana kirehe akinjira na wona waheo rutha ni ngukuinukia nginya mucii ngimwira ona ndikimuhe nginya rutha ni murikanitie na ngimwira ni njirirwo andu mitu moka mathie haria na bingo yo gutiari bagwa kindu toni riria uhuru gwatuikite ati mutumia akigia mwana anga mari baganga ciringi 700 kana ni cigana hindi yo ndakomete gatundu ni ndagiukire na ndinuka ngiambia na mbere kuthi kurera kana gakwa na ndina uyu ungi riu uyu ungi ni ndiacokire gwiciria kana ni akathondekwo kana ni atia ndambiria kurera no ibarwa au niho ndathire ngiambiria kuhoya Ngai anjiguire tha tu ngimwira tu ndirikana mwathani ona kondu kuhe kindu korwo tu uri wa mwena wakwa andu makathekagira ni mwiroreri wa Baruthi TV andu aria matanjui mauga ati ndi muguruku anga ndaumire ngoma anga ni ndekire nginya ngiambia kunyitwo ni depression no ndiamenya kana niyo itagwo depression tondu niona ndathia nditekira atu ona kanitha
kana ngathi kanitha kiratu gitwikite ngikururagia nginya ria ngakinya na ndirenda kwaga kuruta sandaka ngithi kuruta sandaka ngarigwo atiriri ndute kiratu kana ndie ngururitie kuguru ngaruta iratu no andu mesiragia atiriri no kawaida ngathie kuruta sandaka ndutite iratu ndite iratu na guti mundu ngaine rundu ucio ndiwe niki gutire mundu wona maruo maria ndiragerera ngiambiria kuthie wira wa mijengo pastor ucio muthenya umwe akinyona akinjuria mama Joy nini wafanyanga siku hizi ngimwira pastor nie nduta wira wa mjengo akinjuria niki kwa nini ngimwira sikuli haribika wezi nilikwambia kuna haribika na huku nisaidia hata huku ufanya kitu akinjira yani ilikuwa hivyo worse ulienda mpaka kazi ya mjengo woyaga ihiga atia akinjira tambe unjire nwe arona taithero akinjira woyaga ihiga atia ngimuoneria uria njoyaga ihiga ngimwira ndirikururagia tondu mwiri utina binya ni wigwa ni ndikoretwo ngikara maisha mega ngimwira ngururagia ihiga ngarioya ona nie guku kithuri giakwa kiabanaga maronda uria ndiroya mahiga macio twakagira kambuni yaribo no ni ndamakire ni Ngai tondu Ngai ona ngikorwa agutigite ndarikagia nawe piu tukugwa kambuni o twaribagwa Saturday na ndamakire muno tondu ndekoraga ndatumirwa mbia rita ria mbere ndatumirwa mbia message ikarira ringi ndekoraga riu ndiraribwa mita meri anene riria mokaga makoria atiriri akorwo guku ni uramenya uribitwe mita meri oya guoko iguru ngirigwo riu aya wona ndoya guoko iguru mekundwara njera manjove kana mekunjika atia andu gukoneka andu teri makuga sawa hata tulikuwa tunadhania ni mtu mmoja na wewe ulikuwa wapi kwa nini ulilipwa na hukusema ulikuwa guni maturio mandipaga mita meri na ndiaragia kuma bau ni riu Ngai okire akinjigwira tha ngiamba ngiriganwa ni uboro ucio wa maroni nyambe kana gakwa no ndirahiurania ona thika nyendetie muno kuria nduma ngiambiria kugiraga nduma ndiri ndakorwo ati ugu ni ndite gwika undu na gitumi ni ndathomete bandu kiugo Daudi ariragira mundu wetagwo Ambine yakamuragia atiriri ukwire uguo ta kirimo kwani ulikuwa umefungwa mikono ukwire uguo tu ndungiuma ngirwirira na ari njamba ya ita ya Daudi riu ndiria ndathomire kiugo kiu ngiona atiriri ona ngihinyagiririo ni thui I must fight no nginya ngerio ria ngwika ngithiururukia indo ngathiururukia ucuru ngathiururukia na uguo niguo riu ndakorirwo ngika ngikorwa ngika uguo na Ngai agiuka andeithitie no riu maroni magikorwo riu mami witu kuria ni ngukugweteire mwiroreri wa Baruthi TV ngakwira ria andu manjagire mambirie gukora nyina wa muthuri makiambia kumuharas tiga mami ucio oikaine ni andu aitura ati ti mundu wa gukoba ona tiga ni ndatwarire maundu macio gwake mutumia ucio ti mundu wa gukoba mbeca uguo to ni mutumia wihotete ni arimagia na kiria arimia nikio maiganagia na ciana ciake to ni wa ciana 3 na acirerete wega muthuri wakwa niwe mukuru mami witu akiambia gukorwo magikua kabati yake magikua ng'ombe magikua indo ciake riu gwituika ati ni muka wa murio arorire na andu na mbeca cia andu muka uyu wa murio ni uria twathiite ohiki ito tugite kubikia andu akirinyaga ni gukorwo mundu orite muthuri wakwa riria nyina ambiririe riu gukoragwo ni andu nyina akirwara murimu atia wa pressure akimbaga maguru arimagia mami akiremwo ni kuthi kurimia ni ungimenwa riu muthuri wakwa akeragwo urumanire na mutumia ucio egukwerekeria kuriu riu ndarenda kundiga no kunitesa kenjuge uguo to ndiaba kumusambia to no etu nake ona thaici no ni angerithirie ruo rwari ruritu muno tondu ni ndathinire muno ni andikirwo wira na wira ucio by the way nigetha one ndinakwira mwiroreri wa Baruthi TV tondu ni ndaturie ndingiute muno ni mathire macio makwa ri
ndathire ngiaria na mundu twathia nake kanitha arutaga wira kuu ngimwira ndunjoithirie muthuri wakwa kuu o wira uria ukoneka no akionekire wira wa washman na akiandikwo kuu no andikwo ri ndandirikanire ringi onake ako riu ni apana ta ndarenda uboro wakwa tondu wa mbere muthuri wakwa niwe wari murata wa nyina muno ni first born iria ciendetwo ni mami wao na ningi ukamuci ucio ri ndiokaga kumatigithukania ndokaga na nindageragia muno kwiyendithiriria ku mami ucio witu tondu nindageragia muno nindendaga kumuteithia tondu ndakorire muthuri wakwa ni amusaportagire ona ni ndoka ri no guo ndekire riu bingo ya maruni maya nindatuma arware akirwara mami ni atabirwo indo ciake kundu nginya kuingirira ri kuria aciaritwo mwena wa Kiaragana andu ao na niguo manyendete magituika nimo mekungana ati anga macange mbeca na aya maroka kumukora ri ona ti ma family ti ma benki ni ikundi riu icio ndirakwira ta icio ciari cia athuri akuru ngombe icio nacio ni ciaciaraga muno ni wabeagwo grace period no ciatua guciara ni ciaciaraga muno na riu riria mami agire amatumire kuria gwa pastor uria ngwirire pastor nake agikorwo nake agitabwo akionio thina nginya magitigana na mutumia wake kanitha wake ukibana ta wathira na riu bingo iyo guku nani no ndirang'ang'a maundu macio mothe no ndiramenya to muthuri wakwa ni aroka akerwo ni nyina akanjira we tiga nginya muci wa pastor ni urabaraganire ndaririkana mutumia ucio wa pastor uria anyitagira ni ateo ni undu wakwa ri riu ngirigwo ati riu ni muthuri wakwa akiambia kunjira onawe ndume uthie nducoke kwanyu thie kwanyu ni nduthie wambe utigane nani muria riu urenda ndie ku bingo iyo ri baba witu ni akoretwo akua no mami witu ndakoretwo akua akoretwo akirwara muno na riu ni kuo ndirerwo ndie niu ni uraona giconoko kiu riu finally niguo akinji ambere nginya fea akinjira we inuka kwanyu tondu ma gwitu muci ndirona ta kindu wa cucu ati ni waracanga mbeca cia kuriva runi rwaku we kwani ulipeleka pesa wapi watwaraga mbeca ku kwanyu matwaraga mbia inuka nie ndakithire o gwitu ndakinya gwitu ri mami witu ni murwaru na maikara na my sister onge my sister ucio ririonire ni ndoka akiuga atiriri we matha niwe wera mwari gwoke kuma riu mumenya kiria mukuri ona ndi kumuteithia ringi na my sister akipana ni eberia riu kuma vau mwiroreri wa baruthi ni ndaikarangire kuu nginya ngioyo ni mundu ungi akindeithia muno akindeithia fiu akihoera muno nginya ngituika deliverant ndamenyire be bandu ndaingiritio ngituika deliverant kuma ku maundu macio na ngigwa ni ndarekio hakiri ciakwa na Ngai yake hakikishira ile kitu ilikuwa inaendelea imefika mwisho no ni ndiamenyire yari ndu no riu niguo ndiracokaga kumenya ati yani kuna mahali singepita kama sinja ankorwo gwitu gutiki ankorwo kwanyu riu marigo grounds ndacokire kumenya riu thutha mutheri okay na no njuge ni nyonete Ngai ona akora maroni macio mami riu thutha wa kuharacwo guo ni thirikari ni ingirire ni ndavurire deputy wa governor thimu mbetwe namba ni mundu ngimuvurira nimwira atumane kuu gwitu na ko matiko mbembia deputy ucio wa governor atumane mami atige kuharacwo na nipo riu sipo ingirire indu iria mami atunyetwa igicoka na thiri ucio ugituika ni anga ni marivire na andu ao makiripa na kuria riu mami aciaritwo no maroni macio mangi makwa magitigara uguo na riu ria ngoretwo ngikara tondu muturire no nginya uthie na mbere bingo ndi mathina ni macio mothe ni no nyimbo ciokaga ngiandikaga ndo ringinya nguo ya gwikira ndinginya iratu no nyimbo ciukire nginya ni ndonaga karamu nguga misi andiki ndandika ciake ndainira u ngikara uguo na muthenya umwe utuku ni ndaiguire nderwa atiriri hii wimbo utaimba ngiuga aca ngiuga riu ndiraina na kuriu
wira wa mujengo na mathina maya nimo ndiraina namo no nä ndaigua mugambo uranjira si vita ire ilikuwa imeisha mbara ĩrĩa ĩrarĩ ho rĩu nĩ ĩthirĩte rĩu niĩ na ngĩkiganĩra na mugambo wa Ngai akĩndongoria o wega ngĩthiĩ na ngĩruta rwĩmbo challenge yokĩire rĩrĩ mwĩroreri wa Baruthi TV nĩ wakĩina na nĩ ũrenda kũthi kũina mbere ya andũ tarĩu nĩ ndirikanaga bingo ndetĩtwo kũina kũndũ Karatina kũndũ kwarĩ na gĩthomo kĩnene mũno no rĩu ndĩ mbere ya andũ ndigirwo rĩmwe bũrũ yarengeka ngĩrigwo atĩrĩrĩ yangĩkorwo thĩinĩ wa congregation ĩno kũ mũndũ ndakobire tondũ nĩ njigagua andũ acio ndakombete aingĩ nĩ matiganire na athuri ao angĩ nĩ marwarire pressure nĩ ũrĩa mateng'eririo nĩ maciaro macio ũrĩa maciarire arĩa manjainire tarĩu mapasta acio matiganĩte na atumia ao makanitha makĩthingitha pastor wa mbere na pastor wa kerĩ ona akorwo mathire nginya gwitũ mũciĩ kũthiĩ atĩ gũkora aciari akwa rĩrĩa mathire magĩkora matharĩte ngonia hau no kũrwara arwarĩte ona nginya ndawa akĩmera atĩrĩrĩ rĩu inyuĩ tondũ mũragĩũka na mũrakiuga atĩ mũirĩtu wakwa ena mbia cianyu niĩ tiga mũirĩtu ndabeanire nĩ ndĩrona mũndũ acokete gũkũ rĩngĩ mũroka kuoya mwendũ magĩcokorokwo namo magĩkora mũtumia ũcio nĩ mũrwaru rĩu niĩ kuma bau rĩu na nĩ wona rĩu nĩ ndambia kũina mathĩna macio ndirĩ ndetheria rĩu nĩ nderire Ngai atĩrĩrĩ nĩ ndera Ngai bingo ndĩ kĩnjangwa-inĩ kĩu nĩ ndera Ngai ũngĩkanduta haha ndigaconoka nĩ ngathiĩ mbere ya andũ na ndĩmere ũrĩa ndekire na ndĩmere ũrĩa kwathire na ngoce rĩtwa rĩaku njuge nĩ ũririkanaga andũ aku ndiamenyaga kana hau no hakinyanĩre no rĩrĩa ndathire na ngina nĩ ngoretwo ngĩenda gũthiĩ gũpromote wĩini wakwa kũndũ no ngĩigua kĩũndũ kĩu nĩ kĩrangucia tarĩu for example Baruthi ũnjĩtĩkĩrie banini tu ndagĩka ĩmwe nyambe ngũrenge tondũ nĩ ũgĩthire anga mũno tondũ nĩ rũgano rwaku nĩ rũraihu actually nĩ tũtirũrĩkie ruothe na tondũ ndĩona twĩna ithaa na ndagĩka 17 iria already tũthiĩte so at the end of the day nĩ wakombire mbeca ciarĩ cigana ciothe ndatara nginya icio ciarĩ cia andũ kĩũmbe ciakinya ngiri magana merĩ mata maikũmi ũguo itaciarĩte ũguo rabu iciarĩte cithiĩte mũno no kĩndũ ngiri magana matatũ no ndiũĩ tondũ ndiahũrire thimũ na ndioririe niĩ so rĩu wa mbere ndũngĩhota ũthiaga kwanyu atĩ nĩ ũthiaga kwanyu bingo ya thigũkũ ciana tondũ nĩ irakiuga nĩ irenda kũthi kuona nyina na mwanake marĩ o ũrata na nyina mũno na nĩ arauga nĩ warakĩenda kũinũka ngerwa nyinũkie ciana kagumo ndiandĩkunĩkĩre ndiandĩgumbĩre ndĩ nduthi na ndingĩthiĩ mũthenya ndiaga ũtukũ na ndakinya mami akanjĩra rũciũ kĩroko tene nyina Joy ũroke kũinũka andũ matanokĩra ũroke kũinũka tondũ nĩwona iriwaya makwa megũkũ na andũ aya mitũra ona makuona ngũkorwo aba kĩroko andũ arĩa matokire no meranire atĩrĩa ngoneka kũu oke akorwo tondũ nĩ kuonekaga mũrũwe no athiaga kwoguo nĩ kuonania nĩ ta mũchezo turamathakĩra rĩu kĩũria wĩ haha kũmaherera nĩ manyita kĩrĩa gĩatũmaga ũkombe no rĩu ũrendaga hacwa tũke haha tũmaherere kana ũkwenda atĩa Baruthi tondũ media ĩno yaku nĩ ikinyagĩra andũ mingĩ mũno ndiũĩ kana nĩ ikinyĩte ndiũĩ ona gũtirĩ mũndũ atonaga rĩu nĩwe nĩ thimũ rĩu wa mbere atumia acio marĩ akũrũ nĩ njũĩ matiarĩbaga mbia rĩngĩ na mbia iria mathũkũmaga ndenda ũherere mũndũ individually mũndũ wothe wakombire nginya acio wambĩrĩria na acio akũrũ tondũ marĩ rika rĩa mami wakwa acio akũrũ ndigwĩciria kũ mũtumia hau warutaga mbeca iria athũkũmaga aingĩ matũmagĩrwo mbia nĩ ciana ciao kana kanyamu gake ke mũgũnda na kanyamu kau ke mũgũnda akorwo nĩ macani macio mwanake nĩ amũgũrĩire fertilizer na ndũkaraihie mũno rĩu kwoguo niĩ ndonire nĩ ndamabĩtĩria mũno na no korwo nĩkĩo ruo rwakwa rwanenehire tondũ mũtumia mũkũrũ kĩama kĩu ngwĩrire Baruthi na mwĩroreri wa Baruthi TV kĩarĩ kĩa atumia akũrũ na athuri akũrũ na marũgamagĩrwo nginya nĩ borithi nĩ ndirikanaga nĩ twakorire borithi erĩ mena mĩcinga kwoguo nĩ nyona ndamahĩtĩirie mũno angĩkorwo mami wakwa akorwo nĩ ekũrwara pressure
ina wae ona utonginya uko ni makirwarire o uria nie itoi kwari na andu mandeithĩtie muno maria mandwarire gwa faulu matiandwaraga gwa faulu nyone thina ni nyonaga mandwaraga ngateithĩkĩra kagumo na riu nie ndageririe no boti wakwa na nie no nyumbure ndi mbere yanyu ndimwire nie ndiaguraga nyama ngakaranga ngaria gwakwa nyumba haria ndafokasaga nyume upuvate-ini tondu gwitu ni igwa nginya ngoma ni iranjuria ati no wanakira bau ndari kiafu muno nyume thiini wa upuvate na nindonaga ni nganenepa nindonaga ndi mundu munene ndendaga kuma upuvate-ini koguo mwiroreri wa Baruthi TV ti ati ni ogati ndanyuire kana nginywa soda kana ngiria nyama ona riu ndiri ndabota kuria nyama ni ati ona tari wona ndingiona mbia ndithiaga ati ni ngagura nyama kana nguku ngaria haya tume bau acio ni mafaulu aria twari namo gwa Kenya Women ni mwandeithirie muno aria matumire aria mambere mbembe kagumo uimata mutumia ungietagwo wa Kandiri aucio ambete nyanya na nyanyi icio ri oyaga na roni ni njigua ni athinire muno na niugaga atiriri mutumia ucio kuria akathie ndakagunika ndacokire kuririria ngigwa ati wa Kandiri ucio anga ni umire kagumo ni athinire muno na thina oguo niugaga ati nie ni ndeka atia ndatuma thine nie ni ndoragia atiriri nari kono nyone nyambe ngore wa Kandiri njoke ngore mutumia ungi wi hau ndite kumugweta andu matikarigo aheangite atia to mutumia ucio ndakombanagira na nie ni aheage indo ngendia twirigite gucemania na muthuri wake guku taoni muthuri ucio ngithi kumugeithia uguo no kunjurira anjurire riu ndiwe ni atia kwathire riu ni nguragia ni ndirendaga Baruthi kwiaria thiini wa mitambo eno ya Baruthi TV to ni mitambo iyuritwo ni thayu ri thayu ucio ndirahoya Ngai thayu na ikinya riu Ngai anginyukithitie ria kumutungatira tondu gitirifu ketuge kwari 2012 inywe mwambete mbia cianyu inywe mwathiete mukanjainira mbia we wambete mbembe nyendie we wambete mboco nyendie we wambete mbia onakorwo tiengi individuals tigari wikundi icio ciari ikundi registered na pastor ucio na mutumia wake pastor Wahome na pastor Mwangi ni ndamuvoya munjobere na mwigo munjoborithitie na aria mwiroragira Baruthi TV ni ndamuhoya mundekere nginya ni undu wa guka kwaria maundu ta macio haha korwo he mundu ndagweta kana he mundu aigwa ndarurumura kironda ndamutihirie ni ndahoya undekere muno macio nimo maundu maria ndonire ona ndionire thayo na ndirehoka Ngai ni egutwika kiambiriria giakwa ringi. Okay. So wa mahoya muhera kugikinya ni ukuona mbeca icio tondu andu no magusupport no ucokeria andu acio na hihi twethe ihinda tuito maherere imwe kwa imwe nie ndingiboya ndingithie kuri motondo na ndingigana tono njigagwo ria marevita ndingiuthanirwa ta kiuthi ni ndoragia Ngai agatuma tuthie na mundu no twethe contact ciao wetho contact ciao twambe tuthie live tumahurire tumere ni wa mariha tucoke riu twethe option ya kumarekera 1-on-1 no tondu mwiroreri wa Baruthi wa Thayu TV wa mbere ni akena ni gwitikira kuhera tondu ti andu aingi mena mathire andu aingi ni gukira makiraga andu aingi ni kura moraga na magacenjia raini no we ni wetikira kumira king'ang'a-ini na kuga ati wina mathire mao na nimo matumire ure na ndurire na uru na wacoka kumaherera na kugikinya ni ukuona mbeca ni ukumatumira na nikio na nguthaitha mwiroreri wa Baruthi wa Thayu TV wi haha ngirisho 280 kana 300 ni undu wa faida iria igiciarite kana interest tungihota gu support mutumia uyu ni njino ahote kuriha andu acio othe na nigetha tugie na igongona ria kumaherera othe na nigetha mamenye ti kwenda na utuika no haritu tondu tariu acio matigania ndikio kana ni macokanirwo angi magi separate angi maikaraga maisha maritu angi magitahwo tondu we ni wi garanta no ukinyagirwo uria wasainiire mundu angi makiura kwao angi makiingatwo ni athuri yao ni gusaina ni njio ni karugano karito muno no akigo mutumia uyu ari ona mwana still murwaru
na no nyende hikaire tukauga gioke haha, but before gokite no nyende utuhe namba yaku ya thimu ni undu wa mundu ungienda gukurugama nawe ni getho hote kuriha mathire macio mothe. If podana na mundu ukite haha na akarihirwo mathire no kire ona akiakiriraga na ni ahotire kurihirwo mathire macio mothe na no wacokire gutulink na Hiram kono uririkane mutumia etagwa Anastasia onake ni ahotire kuriha mathire make mothe. So tuhe namba ya thimu. Namba yakwa ya thimu ni 0701 888 139 0701 888 139. Okay, kurutao Ekuruta Monicah wa Kabari Mwangi. Monicah wa Kabari Mwangi. Monicah Mwangi. Alright, kairitu kuga kuiga nikigakite. Kairitu kauga kwa ni undu wa maundu macio mathire gatia thondekirwo kagite na gatukite cia tukagire twana turia tuciaragwo twatukaga kaingi kamwe no uyu ni atukite kiromo na thiini kini riu kini kiu ri kini kiu nikio giatuku muno nikio giatuku tondu na magego maya ri magego maya make ti mega matiamerire ona ngimurora baruthi muromo wake ni muinamu na riu nindireraga Ngai amuiguire tho nake tondu ti kwenda gwake gwatumire maundu macio mekike to ni arekire kigeranio na arahituka wega na ni arenda kuthie form 1 na ni aturaga njuragia atiriri mamu kwa nini mimi sikutengenezwa kwani kulikosa njia kwagirio undu mungi andwarire muthondeko ngamwira Joy no ndirageria uria ukathondeko na ngimu promise ngimwira Ngai ni akaringa kiama mbere othiete secondary ndukathekagirirwo baruthi ni reke ngwire mwina mwiroreri wa Baruthi TV mwana ucio wakwa ria mask ciokire ni akenire muno ona hoyaga stikathire tondu ekuniko uri ndungiona riu ona mask ingithira Joy wakwa ni oragia atiriri stikathire tondu ni tumaga igwa thiete oguo ena confidence tondu wa uria ahana guku na ni irima ndageririe kuthi guku kwa operations mairu ici cia free gukirema tondu ndathia gafairo citu cigakanjwo tukerwe yo ni major operation irabatara mundu erihire ndingiahotire kwirihira tondu nirio ndiratengerio ni maroni macio. Alright. So ndira kairitu goke getagwo Joy kuja ndira kairitu goke nigetha kone. Yes. So sasa Joy uko poa? Unaitwa Joy nani? Angel wangu. Joy Angel wangu. So mama alikuelezea ni nini iliendelea? So after ulijipata uko hivyo mama amesema wakati masks zilikuja zilikusaidia sana. So wakati masks zilikuja wewe mwenyewe ulifeel aje? Nilifeel nilikuwa sawa ni watu wanioni. Kwani watoto walikuwa wanakuharass shule? Walikuwa kuambia aje? Walikuwa wananitenga sana. Walikuwa wanakutenga sana? Na hujui vile utawaelezea? Mama alikuambia shida ilikuwa ni nini? Nilikuwa mtoto nilianguka. Nikagongwa huko. Hivyo ndo alikuambia? Okay. So wakati umekaa hivi huu unafikiria nini? Wakati umekaa peke yako kama sasa tulikuwa tumekuweka pale ulikuwa unafikiria aje? Nilikuwa nafikiria organize nikuwe kama wengine. Organize ukuwe kama wengine? Okay, nakuelewa. Pole sana, najua ni shida ilikupata lakini itakuja kuisha siku moja, sawa sawa? So ulikuwa na mask na max ngapi? 309. 309. Wow, si ulijaribu sana? Ulijaribu sana. Uliitwa shule gani? Chapa makaratasi bado. Bado? Okay. Wow, ungetaka kwenda shule gani? Nilitaka kwenda State House. State House Girls? Okay. Wow, ungetaka kuwa nani ukiwa mkubwa? Daktari. Dokta. Daktari. Kwa nini ulichagua daktari? Juu niliambiwa daktari hawaongei sana. Hawaongei sana. Huwa hawaongei sana? Okay. Wow. Joy. Nikuulize? Na walimu uliwaambiaje? Walikuuliza swali kuhusiana na vile uko? Hapana. Hawakuulizangi? Hawakuelezea watoto wengine kwa nini uko hivyo? Okay.
Uko na brother ama sister? Kuna sister mdogo. Ako miaka ngapi? 5 years. Na mkiongea na yeye amewahi kuuliza kwa nini uko hivyo? Hajai kuuliza? Okay. Wow. Huwa nafikiria nini wakati unafanya vitu zako, labda unataka huongei vizuri, labda unaenda ukuli kama watoto wengine. Wakati mwingine huu unajiangalia kwa kioo, ungetaka kupaka vitu kama lipstick, makeup. Nafikiri unasikia ngaje? Nasikia vibaya sana nikiwa nalia niko peke yangu. Okay. Pole, utapona. Mungu atasaidia. Siku moja utakuwa kama mom ama kama watoto wengine na utaweza kusikia tu vizuri. Sawa sawa? Yes. Usijali, hiyo sio shida kubwa. Ni kashida tu kadogo sana. Najua utakuja kufanyiwa operation one day na vitu zako zitakuwa sawa sawa? Yes. Okay, sawa. Jitie nguvu. Alright. So, tatuiria tiriri. Kwa ndagika ĩmwe. Ndagĩtarĩ maroiga aguone gwĩkwo atĩa na cost nĩ mbia cigana? Kenjugĩte mbia nyingĩ. Tiga nĩ atĩ nĩ ũndũ wendaga kũrũmĩrĩrwo matithondekaga rita rĩmwe. Tarĩu irima rĩu nĩ irima rĩkũthiĩ operation kadhaa. Tondũ nĩ rĩra affect breathing system. Ndakunĩkagwo rĩmwe, tondũ angĩkunĩkwo rĩmwe, mwana ndabotaga kũbeba. Mwana ndabotaga kũbeba ona ta coka microphone ithe. Korwo nĩ wamũrora, nĩ ũngĩona bena mwatũka mũnene mũno wagĩre. Matumĩte akaremwo nĩ kũbeba, ĩkĩmbindi mambũre. Okay. Makĩambũra. Kũbeba nĩ kũhihia kana? Kũhihia. Okay. Rĩu nĩ operation ĩkũthiĩ nĩ gwĩkwa kĩndũ mita 3 kana 4. Mũno irima rĩu rĩa thĩinĩ. Rĩu abanja kamũromo kau ona kinamĩte tondũ aba batĩ magego. Be ũndũ kĩni kĩu ũgĩte atumirwe. Be ũndũ gĩatũkĩte. Na ndĩciragia wona kĩni kĩu gĩatuma hihi no korwo mũromo ũcio nĩ ũgacoka. No nĩ manjĩrĩte marĩkia nĩ marĩka atĩa nĩ ekũbatara gwĩkwaga plastic surgery. Rĩu ndiũĩ no njugire tuge 30,000 ũguo, ti mbia nyingĩ. No nĩ mbia nyingĩ tondũ nĩkĩo ndagire nĩkĩo atarĩ athondekwa. No ti mbia nyingĩ. Ndiũĩ sinjui. Tondũ ona wathi kũria wĩragwo atĩ nĩ free. Tarĩu nĩ ndiaga kũria thibitarĩ ũkĩrwo we wacha kuuliza ni free. No twathi twabuatĩrĩra ciĩtagwo atĩa appointments. Ngwĩcia mona ũrĩa kũbana matĩrĩ manyumbũrĩra niĩ ndĩrĩ nderwa nĩ mũndũ nĩ mbia cigana. Ona ta rĩrĩa twaririe nawe nĩ ndathire kũria ndagĩtarĩ igana ona matĩrĩ metĩkĩra kũnjĩra. To metĩkĩtie nyamũ ĩno ĩkagwa free. No niĩ nĩ njũĩte free to ndanathi. Wekĩrĩ ũgwĩka-rĩ nĩ gũthiĩ ũthuthurie nĩ tũrĩcoka haha kwĩra andũ. Sawa sawa? Sawa. All right. So thank you so much and God bless you. Ndakena mũno Ngai akũrathime. Okay. Nĩ ũndũ wa kamweke kau. Sawa. Na nĩ ngũkwĩrĩte nĩ ndĩkinaga. No nyende andũ manyitĩrĩre ndĩna rwĩmbo o rũmwe tu ndabotire kũruta bingo ndathia wĩra ũcio wa mahiga. Wĩtagwo atĩa? Rwĩtagwo nĩ wega by Monicah Gĩchĩra. Rwĩ YouTube? Na mũndũ angĩkorwo ena studio yake ndĩna nyĩmbo nyandĩkĩte njega mũno. Okay. Ũngĩkorwo no ũbote kũnjoera nyĩmbo icio. Okay. Tukaragia na ũrĩa tũkwaria tondũ thaa ici ndikĩrĩ na mbeca na ndĩrĩigua ũndũ ũcio nĩguo njagĩrĩirwo gũkorwo ngĩka. Okay. No mboe mũndũ angĩkorwo na ũteithio wa kũruta nyĩmbo. Okay. Andeithie barĩa ekũbota. Okay. Na nĩ ngũcokeria Ngai ngatho na nĩ ndakena mũno nĩ ũndũ wa kumwĩroreri wa Barũthi TV. Okay, thank you. Ngai akwaramĩrie mĩbaka mũno. Amen.